tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega, ningĩ nĩ watha na ndaiguaga kũrakara, no nĩ iyũirwo nĩ ũtugi nake nĩ rĩraga aiguithania ũũru. Ndũgũ ciakwa iria nenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ aingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na igũrũ magĩra, nĩgetha tuone kwĩrwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa ũtugu wake, wa nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mwega mũtheru, ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataragio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge twĩ hamwe ithe witũ mwene hinya wothe, itĩtie nja yaku tũgatwara ciũrĩte ona mĩthia macio twĩke mathani maku matheru, twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no rĩrĩ Mwathani ithuĩ anyamarĩku kaingĩ arĩa mekũmbũra mehia mao tũcokie kũrĩ we. Ningĩ ithuĩ witũ nĩ tha mũno tondũ wake Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo. Ingĩra waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmekĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma rũrĩrĩ mayaga nama, ningĩ aramĩtĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithia tũme tũhere nama na tũhe Roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩkagĩrwo mamũkenie, ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩtheru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona ũkenda gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ihũa rĩa Mwathani ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we gũkũ igũrũ, tuamũre cia gũtuithana na ũtũhere mehia maitũ kwĩhakia matware magerio-inĩ na ũkũra kũnũkagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tũmũraire mũcitũ Ngai uga gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, gocai Mwathani. Tũikare tũgomerwo igomo ritũ rĩa mbere. Igomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona marũa marĩa mandĩkĩirwo a Efeso nĩ Paulo, mũrango wa 2 kuma kamũhari ga 11 o nginya kamũhari ka 22. Na nĩ tũthoma. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ta ririkanagai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ, o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga, nĩ arĩa metagwo andũ maruaga. Na rĩrĩ, kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, mwatũire mwaũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Isiraeli. Na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo,
mũtiarĩ aho, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreheretwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rũhĩrĩro rũrĩa rwatũhakanĩtie. Naguo ũguo-rĩ, akĩũnina nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩ aninire watho ũrĩa warĩ wa maathani marĩa matuĩtwo. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ, na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanĩtie na Ngai nĩ ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ, thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie onao. Nĩ gũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ o iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ Ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa Roho o ũguo. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa amwe, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩakwo gĩtithe-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii, nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe, ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake o na inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai nĩ thĩinĩ wake. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tukasimama. Jehova Mwathani kumũkĩambĩrĩria. Thank you.
athondeka nĩ aingĩ na akanina indo ciake ciothe na ndahone, no kwĩhĩrwo akehĩrwo makĩria. Ũcio rĩ, tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ, agĩũka na thutha wake thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩmũhutia nguo, tondũ nĩ oigire atĩrĩ, ingĩhutia o nguo ciake ciki ndahona. Na kahinda o kau riurĩro rĩa thakame yake rĩgĩtuma, akĩigua mwĩrĩ wake ta ahũmio mũrimũ wake. Nake Jesũ, tondũ nĩ amenyire na ngoro yake atĩ hinya ũrĩa woimaga kũrĩ we ũrĩ kuuma, akĩhũgũra o rĩmwe thĩinĩ wa kĩrĩndĩ akĩũria, nũũ wahutia nguo? Nao arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, woria nũũ wahutia ũkĩonaga kĩrĩndĩ gĩkũhatĩka. Nake akĩroranga one ũrĩa wĩkĩte ũguo. Nake mũtumia agĩkiuga o agĩtigagĩra na akĩinainaga nĩ kũmenya ũrĩa ekĩtwo, akĩmũkuĩra thĩ, akĩmũhe ũhoro wake wothe wa ma. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ ũyũ, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Thiĩ na ũhoro, ũikare wĩ mũhonu mũrimũ waku. O hĩndĩ ĩyo akĩaragia rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi makiuga, mwarĩguo nĩ akua, ũgũcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? Simama ili tupige wĩtĩkio arũme hamwe kabe namba 10 tikiti kaide kwenye wote na ndĩrĩkia Yesu wake wa mũmwe mwathani witũ wacirũmĩte Mariamu wagĩrĩirwo wa mũtheru akĩenderea gũkũrathũ akĩagwo mũtĩ igũrũ agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka makwea yakuo akĩraicĩrwo aigaire guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa mekuo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kũhonokio kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtakathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na aikare na ngoro yaku. Tũhoe. Mwathani othania thĩ ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Na ũthikũrũke nda ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Na ithagia ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa ũmũthĩ. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya Thauni. Mwathani Ngai wonaga atĩ tũtihokaga ũndũ ona ũrĩkũ twĩkaga ithuĩ ene. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tũgĩtigĩrwo nĩ hinya waku haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Haya basi, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani awoshwo. God is good. Mama ituge na kipindi ya kusifu na kuomba. Haya makokoragia kipindi hicho waje ili watuongoze kipindi hicho sasa. Tugena mweko wako kuosha na tugena mweko wako kuwe. Mwathani agoco. Praise the Lord. Jikogo kuri uranyona ndironekana harĩa thutha jikogo kuri uranyona githe cumuiganĩtie nake umwe high five mwere high five umwire karibu katika nyumba ya Bwana umwire karibu. Mwathani agoco mwikare muri andu asaja andu mena muoyo tukinyete handũ ũndũ wa Mwathani. Amen. Twenda kumwĩra nĩ wega nĩagĩrĩire na nĩ wega mũno. Amen. Amen. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega
Silver Sunday. Kaya ito niya kumijirea niya turehe huku. Kitu mshokeria gato niya tumijirea na kufikia. Bwana mkiruki mdogo mbogo ati na Facebook. Kwa lema kwa kazi. tutigehota mwathani gũcokeria ngatho cigana maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire Ngai. Tũtingĩhota gũcokeria ngatho mwathani cia kũigana ũgitĩri ũrĩa ũtũgitĩire naguo, ũgatũhe hinya mwathani Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo mwathani ya muoyo Ngai, ũgatũrathima na maũndũ maingĩ mwathani marĩa Ngai ũtũhete, na gũtuĩka mwathani mamwe tũtimonaga. Amũkĩre ngatho citũ ũcindũ wa mũndũ Ngai, na gũtũhe bũrũri mwega ũyũ mwathani Ngai, ũgatũrathima ũkaũrathima mwathani Jehova, ũgatũhe thayũ, ũgatũhe atongoria ega mwathani Ngai. Nĩtũragũcokeria ngatho na tũrakũmarehe moko-inĩ maku, kuma president witũ, deputy wake mwathani, and leader of opposition, ciece ciothe othe mwathani, na andũ ũrĩa othe mwathani watũthurĩre na twathurĩre mwathani nĩgetha matũthamakage. Tũkĩre Ngai kũmaririkana rũciinĩ wa ũmũthĩ. Nĩtũrarehe kanitha waku mbere yaku mwathani, na mathĩna marĩa marĩ kuo Ngai-inĩ witũ, na tũramona na tũkamaigua mwathani ona maũndũ marĩa makorete kanitha waku maritũ mũno mwathani. Nĩtũragũthaitha mwathani wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha, tondũ kanitha ũyũ nĩguo wagũrire na thogora mũnene mũno Ngai, ũgĩtugana na thakame ya Jesũ. Ũharitũ mũthĩ mwathani Ngai nĩ atĩ tũrũgame ta kanitha waku na tũtongorio nĩ kĩrĩkanĩro gĩaku mwathani, na roho waku mũtheru mwathani Ngai, na tũhote kũrũgama wega ki o ta ũrĩa wee ugĩte maandĩko-inĩ maku matheru. Tũrakũrehe bishop witũ, our bishop mwathani Ngai, our archdeacon Ngai, archdeacons aitũ othe Ngai, na tũkĩambĩra na archdeacon witũ Ngai, tungatĩri othe mwathani, tũkĩambĩra na mũtungatĩri Ngabo, ahunjia othe mwathani Ngai witũ, tũkĩambĩra na mũhunjia witũ, ona ithuĩ othe mwathani Ngai wĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũrathima na gũtuĩka wega Ngai twagũthaitha. Tũreana na mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, nĩtũrakũrehe andũ othe arwaru mwathani mbere yaku Ngai, arĩa me mĩciĩ mwathani na ruo mwathani Ngai, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha na kũmahutia na guoko gwaku kwa ũrĩo, o ta ũrĩa mwathani Ngai mũtumia ũcio twathomerwo ahutirie mwathani nguo yaku na akĩhona. Tũhoya hinya wa ũhonio ũthiĩ nginya kũrĩ andũ acio arwaru na mathibitarĩ me mĩciĩ, ona amwe tũrĩ nao gũkũ mena ruo, ũmahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtũragũcokeria ngatho na nĩ Julius mwathani ũyũ ũratũtungataga na wamũrehe ũmũthĩ, nĩgetha mwathani Ngai witũ tũkene na tũkũgoca hamwe nake Ngai, onake wĩtĩkĩre kũmũririkana na kũmũrathima na kũmwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtiganie moko-inĩ maku macio me hinya Ngai, na tũgĩgũthaitha mũno nĩ ũndũ wa mbura mwathani, nĩtũkwenda mbura Jehova, nĩtũkwenda mbura nĩ kũhiũhia mũno Ngai witũ, nĩgetha indo iria ci mĩgũnda itige gũthũka, nĩgetha nyamũ cia gĩthaka mwathani itige gũkua, nĩgetha mwathani andũ aku mwathani matikae kuona ng'aragu Ngai. Ngai witũ twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtũhe mbura twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twĩna mabataro maingĩ mũno marĩa tũrehire mbere yaku, ũcemanie na ithuĩ at the point of our needs. Era hali mwathani
mwathani ndagũthaitha. Simame ili wale ambao kuna fungu la 10 na Thanksgiving wapate nafasi ya kufanya hivyo. Ewe mwathani ndagũthaitha. Thank you, tondu wa ngoro cia ndungata ciaku cia kwiyendera na kuigua ati mwathani nĩmekuma itĩ-inĩ ciao na magoka haha mbere. Kĩmaririkane mwathani tokiuga gĩtwĩrĩte twakũgeria nĩ gũtũkũmĩra cianangi na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩhotomia mĩthiĩre ya na mbere ya andũ aku Ngai. Nĩ ũndũ ũcio mwathani ndĩrete irathimo icio igũrũ rĩa ndungata ciaku mwathani, ũkomahonie mĩĩrĩ, ngoro na meciria, ona ũririkane mĩciĩ yao mwathani, ona mawĩra marĩa mwathani marutaga me ma mĩgũnda kana ma kwandĩkwo, nĩgetha mwathani mawĩra macio magĩe na umithio, na andũ aya mwathani ũmahe gĩkeno thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ makwĩhokanĩria mone moka mariganĩria. Rĩu mwathani ũkaoya andũ a moko-inĩ maku matungate o mũndũ rita rĩake kũringana na mabataro mao, na makĩria mwathani we ugĩte nĩ ũkũhingũra irathimo ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Mwathani wĩke ũguo, kĩmoe moko-inĩ maku ũmahũthagĩre na matũre marĩ aku matukũ mothe marĩ ũtungata-inĩ waku nĩ ũndũ wa